Ni ishara rĩa mbere harĩ minista wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi wabici-inĩ nene cia kambuni ya ũkui wa maguta ya Kenya Pipeline Corporation. Kuria Wandayi athing'ĩrĩirio gũtarĩria mũbango wake ũramati-inĩ wa ministry no makĩria harĩ mathogora ma igũrũ harĩ maguta, hakĩgweta mamwe ma mathĩna gũkorwo harĩ magoti ma igũrũ, ũndũ ũmwe na mathogora ma igũrũ harĩ ũkui wa maguta kuma mabũrũri ma nanja. We must understand what really constitutes the price of fuel at the pump station. It's a combination of factors. Key is the landing cost, over which I'm sure you know we have got very little control, because it depends upon so many other factors out there. Two is the taxation regime, which is something that is within the domain of parliament. Kuringana na minista oyo, ministry yake makiria ruhonge rwa KPC rutanyite kunyihia mahuthiro na muthia kigina kiria gikuhonokio githairiria aguri ya maguta uyu ari uge wa kuheo maitho ni ya Kenya. We do pay Kenya Power between Kenya shilling 250 million to 300 million per month. Annualized is close to about 4 billion shillings, between 3.5 to 4 billion shillings every year. It's our sister company, but we'll be looking at ways in terms of how do we save using solar. The Kenya Pipeline Company is not on the table in terms of any plans for privatization. As you all know, it is a strategic institution. KPC no itariirie gukorwo ihotete kuiyukia thoko nene ya maguta makiria kuma mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩria kuongerera umithio wao na muthia kuongerera kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rumathagĩra thirikari. And Uganda, despite disengaging from the GTG arrangement, continues to import its fuel and pass it through our pipeline. Actually, the Kenya Pipeline Company continues to handle Ugandan's petroleum products up to date. We are keen to ensure that the Uganda molecules, every drop of product in Uganda, is delivered through the gateway of Mombasa, which is Kenya. Kiuria kineneneka na makinya maya ni maguteithĩrĩria Kenya kuhuthirwo ni mathogora ma igũrũ makiria rĩrĩ thirikari yarũkĩte kuongerera magoti harĩ magoti makiria igoti rĩa road maintenance levy rĩrĩa rĩrĩga kũgathĩkwo thogora-inĩ wa maguta mweri mũhĩtũku. Harũinĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.